Sky Cable TV Kenya, Beyond the Real. Jehovah wegai monene, maweko makune manene. Jehovah wegai monene, wegai monene. Jehovah wegai monene, maweko makune manene. Oh Jehovah wegai monene, wegai monene. Jehovah wegai monene, maweko makune manene. Oh Jehovah netwago dadaya, netwago dadaya. Jehovah netwago dadaya, maweko makune manene. Oh Jehovah netwago dadaya, netwago dadaya. Jehovah netwago dadaya, maweko makune manene. Oh Jehovah ukatoselele, ukatoselele. Jehovah ukatoselele, maweko makune manene. Oh Jehovah ukatoselele, ukatoselele. Jehovah ukatoselele, maweko makune manene. Nĩndakũgeithia mwĩrori wa Sky Cable TV Kenya harĩa hothe ũrakĩnjĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ ũguo ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩndĩragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo ũrũgamĩte na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, no goka mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya nĩgetha ũkorwo ũkĩgoca hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩkĩo ndĩragũcokeria ngatho we wĩ mĩtambo-inĩ thaa ici, na we ugĩte ũmũthĩ nĩ ũgũkorwo na ngurubu ĩno ĩ haha. Nĩ ũrakĩona ũrĩa makĩrĩ sete sana, na nĩ mokire nĩgetha makorwo makĩgoca Ngai hamwe nawe, na nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩkenerera kĩgoco kĩrĩa menakĩo, na nĩ makĩharĩirie wega nĩgetha makorwo makĩgoca Ngai. Nawe nĩ ndĩrenda ingĩkwĩra atĩrĩrĩ, weherie kĩrĩa gĩothe kĩrakũhĩngĩca kũmũgoca Ngai. Angĩkorwo nĩ gĩtĩ kĩrĩ hau ndweherie, ĩni nĩgetha tũgoce hamwe, nĩ tondũ andũ arĩa marĩ gũkũ nĩ makũmbũra mbĩri makĩgoca Ngai, nĩ tondũ Ngai nowe wagĩrĩire nĩ kũgocwo, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩnengera Ngai o tiga rũgoco. Koguo ũikare mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya nĩgetha tũkorwo tũkĩgoca Ngai hamwe. Na no nyende ũteng'ere kũrĩa YouTube, warĩkia gũkinya kũu ngwĩraga wega ta wega nĩ ũtuĩke wa gũsubscribe, na warĩkia gũsubscribe ndũkarũgame oro hau, no ũhũndũke mwena wa FB, na kuo gũkũ ngwĩraga nĩ ũtagĩre andũ aingĩ ũrĩa kwahoteka, ũcoke ũlike ũtũfollow nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe nawe. Ndĩrenda gũtiga moko-inĩ ma agoci aya nĩ tondũ nĩ ũrakĩona me sawa sana, na nĩ mokire nĩgetha makorwo makĩgoca Ngai hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya, na mahinda matarĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria nĩgetha ngorwo ngĩgũtambulisha marĩtwa ma andũ aya marĩ mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya. Koguo ndũgathengie mĩtambo, wĩikare hau nĩgetha tukorwo tukigoca hamwe. God bless you. Ni njĩtagwo Rose the Praiser na ndĩ gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya na agoci aya. Karibuni sana. Nĩtwambarĩrie Ngai moko maitũ na igũrũ, tũmwĩre wĩ Ngai mũnene, tũgũthiĩ na mbere na kũina rwĩmbo rũrũ rwa kuuga atĩ Jehova wĩ Ngai mũnene. Ambararia moko maku harĩa hothe ũrĩ, kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria, inua mikono yako umwambie Bwana wewe ni Mungu mkuu. Inua Bwana umwambie Bwana wewe ni Mungu mkuu, hakuna kama wewe. Haleluya, haleluya. Wĩ Ngai mũnene wewe, mawĩko maku nĩ manene, gũtirĩ ũngĩhana tawe. Jehovah, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũnene.
tuthite na mbere na guthathaiya Ngai tondu wa wega wake no tugi wake ni matungirora mawiko ma Ngai tutingiona ciugo cia kuigana cia kumwira ni wega twi haha muthenya wa umuthi nigetha tuthathaiye Ngai witu tumugoce twi hamwe kuria guothe urerorera kuria guothe urerorera Sky Cable na unginya ndomenye ati Ngai ni mwega ona kuyukoro ni uragerera maundu maritu mahana atia wina gitumi gia guthathaiya Ngai na kumugoca ni tondu ni mwihokeku na ni ekaga maundu manene riu ni tukugia na ihinda ria kugoca Ngai na tumugoce tondu ni Ngai munene maandiko marauga kiumbe giothe ki muoyo kigoce Ngai tutikire no ndungi muthenya wa umuthi o tiga kugoca Ngai haria hothe uri wige magoti thi nigetha tugoce Ngai tumugoce tondu ni mwihokeku ni ihinda ria kuiga magoti thi andu aria othe mena magoti tugoce Jehova. Bwana asifiwe. Ni wakati wa kusifu Bwana. Katika jina lake Yesu na tumuimbie. Ameniokoa, ameniongoza. Katika jina lake Yesu ameniongoza. Katika jina lake Yesu ameniongoza. Katika jina lake Yesu ameniongoza. Ameniongoza. Asante.
Asante Yesu, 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 ewega ngai biya nyasaye, buya nyasaye, buya nyasaye, buya nyasaye, kongoi Jehova, kongoi Jehova, kongoi Jehova, kongoi Jehova, ewega ngai, asante Yesu, elo kamano, elo kamano, elo kamano, elo kamano. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Sasa kwa kiwasho kemurudia sasa, kiwasho kemurudia sasa. Kiwasho kemurudia sasa. Makofi kwa Bwana Yesu, makofi kwa Bwana Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Kainagera ngai wakwa, haleluya. Nagera ngai wakwa,
Yes,
Ũgatigwo nao, ũgatigwo nao, kanitha wainoka. Ũgatigwo nao, ũgatigwo nao, Ũgatigwo nao, mũgatigwo nao, mũgatigwo nao, mũgatigwo nao, kanitha wainoka. ũgatigwo nao, ũgatigwo nao, ũgatigwo nao, kanitha wainoka. Oi, tũgatigwo nao, tũgatigwo nao, tũgatigwo nao, kanitha wainoka. Ũgatigwo nao, ũgatigwo nao, ũgatigwo nao, kanitha wainoka. Oh, tũgatigwo nao, tũgatigwo nao, tũgatigwo nao, kanitha wainoka. Ũgatigwo nao, ũgatigwo nao, ũgatigwo nao, kanitha wainoka. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Haleluya. Wakamwenda njiguaga kũrũga nĩ kũmwenda Jesũ.
Yesu wanwathika mukima Wanwathika Yesu Hallelujah wanwathika Yesu wanwathika mukima Hallelujah wanwathika Yesu wanwathika mukima Wanwathika Yesu Hallelujah wanwathika Yesu wanwathika mukima. So we must praise him Praising in African way. Nakwatie ngai wakwa ninakwatie tata Nakwatie ngai wakwa, ninakwatie tata. Oh nakwatie ngai wakwa ninakwatie tata Nakwatie ngai wakwa, ninakwatie tata. Tata tata Tata, Daddy daddy daddy, daddy. Tata tata Tata, Daddy daddy daddy, daddy. Nakwatie ngai wakwa nakwatie daddy mwene Nakwatie nakwatie ngai wakwa nakwatie mwirai Nakwatie ngai wakwa, ninakwatie tata. Tata tata Tata, Daddy daddy Tata tata tata. So we must praise him Praising in African way. Wahamanati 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 Siabonga Wahamanati Hambanati, Wahamanati Wahamanati Siabonga Wahamanati Hambanati, Wahamanati Wahamanati Siabonga Waenda nasi waenda nasi Yesu waenda nasi ni asante waenda nasi waenda nasi, waenda nasi waenda nasi. Twakuomba, ni asante Yesu ni asante Simba wa Yuda ni asante Yesu ni asante Yesu ni asante Simba wa Yuda ni asante Yesu ni asante tunasema asante Yesu asante Simba wa Yuda ni asante Yesu ni asante niwega Yesu niwega Muruthi wa Juda niwega Yesu niwega Yesu niwega Muruthi wa Juda niwega Yesu amokiragoshi wega Yesu niwega Muruthi wa Juda niwega Yesu tunasema ni asante Yesu ni asante Simba wa Yuda ni asante Yesu ni asante Yesu ni asante Simba wa Yuda ni asante Yesu ni asante shangwe na vigelegele kwa Yesu wow that is great already thombe yuma thakame-inĩ nakuo kũgoca Ngai nĩkuo gũtũmaga tũhonio ona tũkamũkĩra maũndũ marĩa tũtarĩ nyambe ndambũre macambĩki makenetio mũno nĩ inyuĩ nĩ tondũ nĩ mũrakĩruta wĩra mwega na no tũgũcoka bado tũthiĩ na mbere tũtakĩrĩkĩtie niĩ ngũka gũtambũra macambĩki nĩ tondũ maranjĩra nĩkĩ we rũciũ nĩkĩ tũthiĩ twĩre kaũndũ na nĩ ngagĩgũcokeria ngatho we ũrũgamĩte hau nĩ tondũ wa kĩgoco gĩkĩ na andũ nĩ magĩkenereire mũno marakiuga mwĩ sawa sana na mũhũri wa keyboard marauga nĩ ngita ciĩ kũu
na nĩ keyboard. By the way, ti guitar, nĩ keyboard, na maũndũ makĩrĩ very good and very nice. Ngona mũndũ ũretwo Daisy Ireri arakiuga mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya na agakiuga mwĩ sawa sana. Thank you. Mũndũ ũragetwo Reverend Mwenche mĩtambo-inĩ sana arakiuga mũrathimwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa maũndũ mega marĩa mũrakĩruta. Ngona James K Mugendi arauga fire kĩgoco ndani sana na nigakĩkwĩra Ngai wa mwe akũrathime na agĩgwĩke maũndũ mega. Mũndũ ũretwo David Gĩtarĩ arauga Kenyatta Market kama kawa kũrĩa Kenyatta Market nĩ aramwĩrorera. Inyuĩ mũragĩthiĩ na mbere na kũgoca Ngai. Jeremy Mwash akĩrĩ mĩtambo-inĩ sana arakiuga Joy Daniel nĩ ũrĩkũ powerful session na igagĩkwĩra God bless you mũtungatĩri. Mũndũ ũretwo Harrison Kamau mĩtambo-inĩ sana. Mbũrũ wa Pipeline arauga mwĩkuo sana na nigagĩkwĩra God bless you na gakuga oh yes andũ acio me sawa sana. Ngona mũndũ ũretwo Damse mwarĩ wa Ndũng'ũ arakiuga kĩgoco gĩ sawa sana na nigagĩkwĩra God bless you. Wangarĩ wa Hana arauga ndĩ ndani sana na ngagĩkwĩra Ngai wa mwe akũrathime na agĩgwĩke maũndũ maceo we wĩ mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũretwo Edu wa Mwĩki mĩtambo-inĩ sana na igagĩkwĩra God bless you nĩ gũkorwo mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya na Ngai wa mwe akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Chize wa Wero mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya ngagĩkwĩra Ngai wa mwe akũrathime na agĩgwĩke maũndũ maceo. Eunice nĩ tũragwĩta mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya nĩ mũndũ ũgwĩtwo Damse wa Damse akĩrĩ mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũretwo Grace Shiren akĩrĩ mĩtambo-inĩ. Mary Size nĩ ndakuona wĩ mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya. Mũndũ ũretwo Evangelist Mary Mũnene arakĩrĩ mĩtambo-inĩ arauga this is awesome mĩtambo-inĩ na igagĩkwĩra ndungata ya Ngai God bless you na gwĩke maũndũ mega. Kamcore Kapril ke mĩtambo-inĩ Kamcore ke mĩtambo-inĩ karauga mwĩkuo sana. Tito arauga mĩtambo-inĩ. Tata Monica ũrĩa kũrĩa iria-inĩ kũrĩa Mambasani yani umĩrire wamba gũka nĩgetha twĩrorere. Ngai wa mwe akũrathime na kũrĩa guothe ũkĩrĩ Ngai wa mwe acemanie nawe na agĩgwĩke maũndũ mega. Arauga nĩguo biũ kĩgoco gĩ sawa na nigagĩkwĩra God bless you na gwĩke maũndũ mega wĩ mĩtambo-inĩ. Karonzo mĩtambo-inĩ na nĩ ndakuona Jimmy Kush arauga mĩtambo-inĩ. Alex Gitonga nĩ ndakuona we mĩtambo-inĩ. Thiĩ na mbere na gũkorwo mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya we ũratwĩrorera na ũgakorwo ũkĩandĩka comment ciaku. Nĩ njũĩ nĩ nyingĩ mũno na no ciage gũthira ndagĩka ĩno nĩ tondũ wa ũrĩa ikĩrĩ nyingĩ no nĩ ndagĩkwendithĩria o kahinda kega ũgĩthiĩ na mbere na gũtwĩrorera nĩ tondũ andũ aya no magũkĩgoca na nĩgetha makorwo magĩtwarithia kĩgoco na mbere nĩ tondũ ũguo nĩguo gũkĩagĩrĩire na maũndũ makĩrĩ sawa sana. Nĩ njũĩ harĩa ũrĩ wĩ mũrathime na ũkĩguthũke mwena wa YouTube kũu ningĩ warĩkia gũkinya ngwĩraga wega ta wega nĩ subscribe harĩ kanyamũ kandĩkĩtwo hau kandĩkĩtwo na rangi mũtune wakahinya gatanaga gagatuĩka buraki na nĩguo ndĩrenda ũgĩgatue nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo ũrĩ kĩrathimo kũrĩ bandi ĩno na Ngai wa muoyo nĩ egũkorwo akĩmarathima. Ngĩcokereria nĩ magũkorwo magĩkwĩra mũngĩmaruta ha nĩ tondũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ magĩtagwo ha na harĩa nĩgetha magĩthiĩ kũgoca na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo nĩ egũkorwo agĩkũrathima na gwĩke maũndũ mega. Piga wimbo. Wow. Wĩroreri karo hau mĩtambo-inĩ ya Sky Cable nĩgetha ũgĩtwarwo upelekwe na ring. Ũkũndũraga njetagĩrĩra Mwathani mũrĩithi mwega Jesũ ũrĩa ahonokirie. Njetagĩrĩra Mwathani mũrĩithi mwega Jesũ ũrĩa ahonokirie. Ũkũndũraga Mwathani mũrĩithi mwega Jesũ ũrĩa ahonokirie. Na rĩrĩa goka wĩra-inĩ na rĩrĩa goka nĩngamũtũkania.
Bwana. When Jesus says yes, nobody can say no. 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 Nobody can say no. Nobody can say no. Nobody can say no. When Jesus says yes, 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 nobody can say no. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo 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 sawa sawa, mambo sawa sawa. Maundo ni mega, maundo ni mega. Things already better. Things already better. Better days on the go. Things already better. Things already better. Things already better. Mambo, mambo, sawa sawa. Mambo, sawa sawa. Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. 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 Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Chezea Bwana, chezea Bwana. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Chezea Bwana, chezea Bwana wewe. Israeli rĩrĩa makinyire rũĩ Jorodani na maringa, Ngai akĩra Joshua oe ihiga ũrĩa rũĩ gatagatĩ, nacio ciana cianyu ikamũria mũgathĩ tũmire mũrĩane, mũgaciũrane kĩririkano kĩrĩa mũkũrirwo guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, kuona makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩre guoko kwa guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, kuona makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Nacio ciana cianyu ingĩkamũria mũgathĩra rĩrĩa rĩa moimana, Isiri-inĩ kwarĩ na thũ nyingĩ ciamumaranura njĩra-inĩ, ĩndĩ guoko kũrĩa kwa Jehova kwĩna hinya wa kũhonokania, gũgĩtũma thũ cio ininwo ciothe cianinĩrwo biũ. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, kuona makũmbĩ ikarũgama, guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ.
kaire no kimetikia Urire ruwana matumbi Orocio kiandikwo tuthomage Nacio tonya ukwingigatire Na Daudi akiuraga Goliatho Rĩrĩa wererwo rĩrĩraku Orocio kiandikwo tuthomage Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ Tũmage marũgamaga Uona makombe ikarũgama Cemekere moko kwanaĩ Isiraeli maringa iria itune Maina magegania mamwanani Na ndogo ciao iria cimomete thutha Nayo ninene wega manine na Ayaya rĩrĩmba rero Ngai na mũthenya wa mũthĩ Mbere yaku mũmbi wothe na wa igũrũ Nĩũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na wega Ona manene itangĩhota rĩrĩmba rero Ngai na mũthenya wa mũthĩ Mbere yaku mũmbi wothe na wa igũrũ Nĩũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na wega Ona manene itangĩhota gũtaũra Ningĩ maringa mũrĩ mũrĩngĩ wa iria Rĩĩtwa rĩake nĩwetagwo Miriamu Nĩwe waire ngara makĩgera Ningĩ maringa mũrĩ mũrĩngĩ wa iria Rĩĩtwa rĩna mũtumia Na rĩĩtwa rĩake nĩwetagwo Miriamu Nĩwe waire ngara makĩgera Ngai na mũthenya wa mũthĩ Mbere yaku mũmbi wa thĩ na wa igũrũ Nĩũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na mega Ona manene itangĩhota gũtaũra Ningĩ marwara mbere marĩ werũ-inĩ Ngai amaheire njoka ya gĩcango Ũrĩa wacũthagĩrĩria gĩcango kĩu Arĩ mũrwaru nĩ kuona Ningĩ marwara mbere marĩ werũ-inĩ
akiuga tũraga muoyo agĩtũrania na indo njũru oingũra mbura ya igũrũ kĩndũ kĩmuoyo gĩgathira haleluya honokia we Jehova torĩa wahonokire haleluya haleluya agĩthaithana akiugaga Jehova ndagarũrũkaga nĩtwake nyuma tũhonokie kwĩ marakara make agĩthaithana akiugaga Jehova ndagarũrũkaga nĩtwake nyuma tũhonokie Jehova honokia we Jehova arata kwathikĩrĩriai maĩ mathira nĩetire nakare gĩkuo kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtaga ira arata kwathikĩrĩriai maĩ mathira nĩetire nakare gĩkuo kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtaga ira haleluya mokia torĩa wahonokire nu ngoro yakwa ĩna maithori haleluya nĩhonokia we Jehova ngoro yakwa ĩna maithori haleluya athuri atumia na anake airĩtu na ciana iria nini arĩa othe tũrathiĩ rũgendo twĩtuĩta Joshua athuri atumia na anake airĩtu na ciana iria nini arĩa othe tũrathiĩ rũgendo twĩtuĩta Joshua Joshua akĩrũgama agĩĩta akiuga tore tungatagĩra Ngai wa igũrũ Joshua akĩrũgama agĩĩta akiuga haleluya tore tungatagĩra Ngai wa igũrũ tore tungatagĩra Ngai wa igũrũ irene tungatagĩra Ngai wa igũrũ tore tungatagĩra Ngai wa igũrũ rũgendo rũrũ tũrarũthiĩ aingĩ matirĩ na thiriti na matirĩ na irio na maĩ cia kũmateithia na matirĩ na irio na maĩ cia kũmateithia rũgendo rũrũ tũrarũthiĩ aingĩ matirĩ na thiriti na matirĩ na irio na maĩ cia kũmateithia Joshua akĩrũgama agĩĩta akiuga haleluya wa igũrũ tore tungatagĩra Ngai wa igũrũ tungatagĩra Ngai wa igũrũ Amosi akiuga mũthenya ũcio anake amwe na airĩtu ao makaringĩkaga nĩ nyota magakuĩra njĩra nyamũ Amosi akiuga mũthenya ũcio anake amwe na airĩtu ao makaringĩkaga nĩ nyota magakuĩra njĩra nyamũ Joshua akĩrũgama agĩĩta akiuga haleluya Ngai wa igũrũ thakame ya mũndũ wa Ngai ĩgaitĩka
kuga Tuindwathe Waiguru Itore tungatagĩra Ngai wa igũrũ Ngai nene tungatagĩra Ngai wa igũrũ Ine tore tungatagĩra Ngai wa igũrũ Werire mwanake ũrĩ thĩ ĩno agakwĩrira mwanake nĩũkarĩra Werire mwanake ũrĩ thĩ ĩno Werire survival ũrĩ thĩ ĩno Ĩra igũrũ we agakorwo igũrũ we tirogakorwo Werire kĩtharia ũrĩ thĩ ĩno agakwĩrira kĩtharia nĩũkarĩra Werire kĩtharia ũrĩ thĩ ĩno agakwĩrira kĩtharia nĩũkarĩra Werire itharia mwĩ thĩ ĩno agakwĩrira itharia nĩũkarĩra igũrũ we agakorwo kana igũrũ we Werire mũhunjia ũrĩ thĩ ĩno agakwĩrira mũhunjia nĩũkarĩra Werire mũhunjia ũrĩ thĩ ĩno Werire na mwana ũrĩ thĩ ĩno agakwĩrira na mwana nĩũkarĩra Werire mwĩrĩtu ũrĩ thĩ ĩno Werire mũhiki ũrĩ thĩ ĩno Werire maraya ũrĩ thĩ ĩno Werire na mũici ũrĩ thĩ ĩno Werire survival ũrĩ thĩ ĩno Werire survival nĩũkarĩra igũrũ we agakorwo igũrũ we agakorwo igũrũ we kanitha wa kĩroni ũgakenai ũgakena Jesũ haleluya kanitha wa kĩroni ũgakena kanitha wa kĩroto ũgakenai kena tomo haleluya kanitha wa kĩroto ũgakena kanitha wa kĩroto karugai haleluya kanitha wa kĩroto karuga nakĩo gĩkeno gitũ kĩongererwo kũu igũrũ ongererwo mũthenya ũrĩa mũnene ndĩriragĩria Ngai nĩwĩarĩirie wĩgeku gũcoka kwa Mwathani mũreni ndakũire ndĩmwĩraga mwĩrirei ũmaki wa igũrũ ũkuhĩrĩirie tondũ ũremi wanyu thĩinĩ nĩrango ya igũrũ nĩmĩrike nĩũndũ wa ũremi wanyu thĩinĩ nĩrango ya igũrũ nĩmĩrike nĩũndũ wa tharia wenyu thĩinĩ nĩrango ya igũrũ nĩmĩrike nĩnĩ Mwathani wanyu ũrĩa mũtetĩkagia arĩa mamwĩtĩkagia mũrĩ guoya arĩa metĩkagia mũrĩ guoya nĩmamĩkĩkia mama tũgatũũrania nĩnĩ Mwathani wanyu ũrĩa mũtetĩkagia arĩa metĩkagia mũrĩ guoya arĩa metĩkagia mũrĩ guoya nĩmamĩkĩkia mama
kwenye kiti cha enzi. Tutakumbatiana na Bwana Yesu, tutakumbatiana kule mbinguni, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Tutakumbatiana, tutaimba pamoja na Mungu wetu, tutaimba pamoja huko mbinguni, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Tutaimba na Bwana, tutaimba na Bwana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Tutaimba na Bwana, tutaruka na Bwana, tutaruka na Bwana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Tutaimba na Bwana, tutaimba na Yesu, tutaimba na Yesu, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Tutaimba na Yesu. 1, 2, 3, 4. Ndoinainagio nĩ maũndũ onakagua yohio nĩ mo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũkakũte rĩothe. Nĩnjũĩ niĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndoinainagio nĩ maũndũ onakagua twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũkakũte rĩothe. Njũĩ atĩ we no ũnjĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa niĩ njũĩ, na manene gũkĩra marĩa ingĩkũhoya, ningĩ makĩrĩte marĩa ngĩhota gwĩciria. Nĩnjũĩ atĩ we no ũnjĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa niĩ njũĩ, na manene gũkĩra marĩa ingĩkũhoya, ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria. It is wonderful. Bishop David Kimani ekoria Ebenezer Eddie Holy Ministry Dola Terminus ni akimugeithia ni mwageithika na mutungatiri ucio muthenya wa mweri 19 ena harusi koguo mungigikorwo ni mukakenda gugikinyia harusi kuria Dola ri to mukiwasiriane nake mundu reto muhunjie Jack ni ndakuona ewe mitambo-ini Sky Cable TV Kenya urakiuga onawe uri okuria Ebenezer Eddie Holy Ministry Kwira God bless you na nĩnguonete Mrs. yo handu o ucio oragurwo ari o guku mitambo-ini nake arakiuga endani sana na arakiuga kigoco kiu gikiri sawa sana na agakimwira God bless you. Mundu wetu Betty Mwas urauga good job, may you be blessed na igakwira God bless you sana. And blessed wa miharate mitambo-ini sana akiuga Hope Fellowship Center nirugamiriirwo guku kwa Sky Cable TV Kenya. Mundu wetu Virginia Cherry mitambo-ini sana na ndigakwira God bless you wewe mitambo-ini Sky Cable TV Kenya ngai wa muoyo agikurathime. Mundu retwo Joy akakirwo ni uraina wega muno mundu gwetwo Joy na ndigakwira ngai wa muoyo akurathime niwe urakimuona munene kuratuika we sawa sana ni undu wake nada restoration and first bad mwe sawa sana na ndigakwira God bless you. Inyo mutwandikiire comments cianyu ndingihota gucithoma ciothe no kiria ndirenda kwamba kumuririkania by the way mweri 13 ni mweri onu wa Malafa. Mweri 13 twi kuria Umoja Thiri kwa Pastor Sophia kau nikuo tugakorwo na cama wa wendo
koguo ona inyue no mũgĩũke kuo mweri 13 Sunday thaa 8 waigua akorwo wĩna mũndũ you can come with us. If you don't have, you can be connected there, tondũ atungatĩri na mabishop makĩrĩ kũu rĩu koguo no ũgĩũke ũkore nĩ wagĩkora mũndũ kuo na wakĩaria kũrĩ atungatĩri nĩ magagĩkwĩra twĩna maguta mau. So mweri 13 tugakorwo Umoja 3 kwa Pastor Sophia nikuo tugakorwo tukiambĩrĩria Valentine itu na tugakorwo na grupu ĩtaga Shama wa Wendo tutongoretio ni Pastor Sophie na Bishop Kimani. Acio nĩo magatwĩkĩra demonstration ya ũrĩa kwagĩrĩire nĩ gũikarwo thĩinĩ wa ndoa. Mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka 18 eni mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka 18 tucemanie kũu thaa 8 tukorwo na kapinda kega kahinda kega. So ndĩrenda andũ aya meha makorwo magĩtũgeithia matwĩre marĩtwa mao na ũrĩa wa mũico akũrũgama nĩwe gũtwĩra muonekaga kũ. Koguo rĩu ndiramenya who is big and who is small, who is no kũrigia nĩgetha akorwo agĩtwĩra muonekaga kũ. Any of you all? Sawa, twambĩrĩre kũ? Twambĩrĩre na keyboard tondũ nĩ marikanagĩra. Munengere kamero. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Kama unanitazama mahali, Bwana asifiwe. Amen. Niye jitagwo Timothy Munene wa Gida. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na tunakuwa na kikundi, nimetoka area za Wendani. So we are with this group. Tumeshukuru sana kwa watazamaji wetu. Na wherever you are and you need us, just contact us. Tutawapea contacts ili tushirikiane pamoja. Mungu awabariki sana. Amen. Amen. And you are doing a good job. Kira gabataka na giki. Kama gabaida kwira karibu. Haya, Bwana asifiwe. Amen. Wale wanatuona katika live, Bwana asifiwe. Amen. Nami naitwa Magi Munge na nimetoka Kitengera na nimeokoka. Ukweli tunatukuza Mungu aliye hai. Mbarikiwe. Amen. Bwana asifiwe. Kama unaniona mimi naitwa Victor Mutugi, tuko kwa hii group ya Restoration Voice Band na we are available. Kituita we are available. Bwana Yesu awabariki. Amen. Hau hatheru mono neho fafa ndathengerera. Hallelujah, ore monane. Nijitagwo Joy Daniel, de muhonoku Jesu ni mwathani. Ninyonekaga YouTube, jitaga Joy Daniel, de na nyimbo ciakwa nyinite hau. Na no ngore Facebook, de na Joy Daniel Praise and Worship Movement. Ungigora hau no tuthathaie na tugoce Ngai hamwe. Ngai amurathime o hamwe na Restoration. Amen. God bless you, Joy. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena mtazamaji. Amen. Nami na furaha ya Bwana ndaigua gucokeria Ngai ngatho ni undu wa Sky Cable TV na we urajindorera. Ngai akurathime ni gutenga mathaa maku. Ngai wa muoyo arokuririkana. Mwathani agocwo. Amen. Niye njitagwo Mwangi Esbon kana Blessed Esbon. Ugithie YouTube ndemũini mwerũ na ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na ndoiga Ngai amũrathime mũno. Ithuĩ twĩtaga Blessed Restoration Voices Group na nĩtũrathimĩtwo. Ukituhitaji tunapatikana. Nĩtũkoretwo tũgĩthiĩ kũndũ kũingĩ Embu kila mahali tũkoretwo na nĩtũbangĩte na gũthiĩ kũndũ kũingĩ twĩtĩtwo na ona yo ngĩtwĩta. Mwathani agocwo. No tũgũka tondũ twĩ aha gũgocithia rĩtwa rĩa Ngai na kũmũnenehia nĩ tondũ nĩwe wagĩrĩire na tuo tũkinyĩtie aha. Mwathani akũrathime mũno. Amen. Jeremy Waweru nĩ ndakuona wĩ mĩtambo-inĩ ũrauga amen na bandio ĩ sawa sana na nĩngakwĩra God bless you na gwĩke maũndũ mega. Nĩ thengio mũrori wa Sky Cable TV Kenya we wanjanĩrĩirie na ithuĩ kuma rĩrĩa ikwĩhandĩte mathaa thaa 10 nginya thaa ici ciehanda thinacara na ndagĩka ĩmwe. Ndakwendithĩria mahinda mega we ũkoragwo hĩndĩ ciothe ũgĩtũbuata gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya. Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Niĩ nyuma mĩtambo-inĩ na grupu ĩno njĩtagwo Rose the Praiser na njugaga I'm God's favorite material. May God bless you. God bless you.